expedite the completion of these classrooms so that the grade 9 transition to grade 9 can be okay. Anyititemi kuga irathi makiria ma 10,000 cia grade ya kenda tijake. It is not mandatory. It is voluntary. The farmer will be asked to, if you want to your animals, kuchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha, hapana. Minister wa urimi kuga njanjo ya mahiũ ndĩrĩ na ũru o wothe. Full transfer ya administration yothe ya thigari gũkũ. Othe makorwo mathiĩ. Gũtirĩ kĩndũ marakorwo magĩthiĩ. Aikari a Mũcatha gũtitani ũhagũku wa ũgitĩri. Na aikari a Kĩrĩnyaga kwagagio nĩ kuongerereka kwa wici wa bunda. Tariki ni 18 mweri wa 12 mwaka wa 2024 gunyite ugeni mwirori wa Inoro TV thiini wa mohoro maitu ma thaa 3 ni rito riakwa ni wakarura wa nyito mutarite na njira ya ciiko ni Liz Wangari na tukiambiriria ni ati anyititemi ruhonge-ini rwa githomo ni morite thirikari kuhanyukia waki wa irathi cia grade ya kenda riri mwaka wa 2025 utigitie o ciumia 2 niguo kuhereria aciari na arutwo gitangiko kuringana na kuiguano kia elimu yetu thirikari ndiri rakinyaniria waki wa irathi 11,000 ireranire na iguru rioguo thina wa wagi wa rutani a kuigana a guthomithia junior secondary nduri uronia kihona tore masewadi aratariria oria mabinda mathiete magitirukaga mwaka wa 2025 utigite ciumia 2 noguo anyitite mirubonge-ini rwa kithomo marakua ngoro thutha wa kuona thirikari no igondereire waki-ini wa irathi 11,000 cia grade ya kenda. Kiungano kia elimu yetu gikiuria thirikari kubanyukia waki wa irathi icio niguo kwebereria aciari na aruto mitangiko. We urge the government to expedite the completion of these classrooms so that the grade 9 transition to grade 9 can be okay. Nyatha ici turathie grade 9 na grade 9 ni kinyete handu igakorwo ina mathina kundu kwina kundu kumwe nyundu wa infrastructure kana uthi wa na mbere wa mathukuru kwina kundu gutari na irathi kwina kundu ona mafuku ni challenges na tukarora bado hena maundu mamwe tungiuga ta ohoro wa ciana iria cina disability. Unyibu wa arutani a kuthomithia JSS ukithie na mbere kwariririo ta thina ongetheire mathomo maya anyititemi aya morite thirikari kugerera commission ya kwandika arutani TSC itigirire kuri na arutani a kuigana thukuru-ini na ari mangithomithia mathomo mari marabatarania. Turakorwo twina challenge na tugakorwo tukiruwira githomo gitu gia thiini wa bururi uyu na tukamenya miaka iroka twathi na njira na kana gacira kau turathi nako ni tugukinya handu na githomo gitu kirathi na mbere na guthuka. There is still a shortage of junior school teachers, and our appeal to the government is to recruit more of the JSS teachers and ensure deployment that takes into cognizance appropriate subject combination. Niguo gutwarithia na mbere tabarira cia ukuria wa thukuru ugucerithirio kwa mbeca iria igayagirwo o muruto ni thirikari ukoretwo thina wa gwicokera thirikari ikiurio kurekereria mbeca icio ibinda riria ribatie niguo iteithie muruto. Kwina maundu thirikari ireka endera prioritize maundu maria magire gukorwo mekuo no irarehe maundu na ni undu wa ona consultative hau kana turakuruhanio tutirakuruhanio igana kwa igana. Musemanio uyu uriogomithanĩtie atongoria a kithomo ikiro itiganĩte kaunti-inĩ 47 mugite ona gutwika mutaratara mweru wa kithomo ni mwega nginyagia riu matire maraiganira ni uria iraterebo ni thirikari amunite tari irokira kuma kiroto-ini. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Muriithi.
Munini wa president wa keri rungu rwa gatiba ya 2010 Rigathi Gachagua augite ari na mĩario na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP-K gatagati ka atongoria angĩ magĩbanga mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Akĩaria kaunti-inĩ ya Makueni, Gachagua augite ndariganĩirwo nĩ atongoria a ikamba-inĩ arĩa marũgamire nake akĩhagũrwo. Nĩ mĩaka 2.5 yatigana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtabanio, na atongoria nĩ manjĩtie kwara ndama ciao o kahora. Thutha wa kũhagũrwo, ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte nĩ erũmĩte Keni na ndagetĩkĩra rĩngĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩthiĩ metha-inĩ ya ũtongoria gĩtarĩ na kĩama kĩrĩ na hinya gĩa kwĩhocia, na nĩ aretha arata akũrutithania wĩra nao, amwe ao marĩ atongoria kuma ikamba-inĩ. Kwa hivyo mimi nataka niseme tunaongea na kiongozi Kalonzo, mimi na viongozi tunaongea. Na tutapanga vizuri. Na Wakenya wengine, kina Eugene Wamalwa, wengine kila pahali, huko Masaini. We are talking as Kenyans. Tukitafuta njia vile tutajipanga vizuri kwa sababu ya uchumi wa Kenya yetu na tumalize mambo ya uongo katika hii Kenya. Gachagua akoretwo akiuga akaheane mwerekera wake wa ũteti na atongoria arĩa akanyitana nao mwaka twerekeire. Umwe wa atongoria acio arĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka alisaidia Mwai Kibaki akiwa na matatizo, ameshida kura ya rais lakini hana wabunge ya kuendesha serikali. Kalonzo akakuja akamsaidia Mwai Kibaki, akasaidia serikali yake, na hiyo serikali ya Kibaki na Kalonzo ndio ilifanya ile maendeleo ya uchumi haijaonekana Kenya tangu independence. Na sisi tulisahau kulipa Kalonzo hiyo deni. Iko. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022, kaunti cia ikamba-inĩ cia Machakos, Kitui na Makueni ciarĩ na andũ 1.7 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Gachagua akĩmoria maibaibie gĩkabu kĩu. Ni vibaya tukiungana Wakamba na Wakikuyu. Ni vibaya mkiingia katika Jama Association. Ni vibaya tukisukuma mmoja wenyu hata yeye aingie State House aonje chai ya State House. Mtatusaidia, tusaidiane. Mtatuweka huko ndani kwa hiyo mpangilio. Mumetuonesha sisi urafiki wakati tunatiwa aibu na wale ambaye tulisaidia. Nyinyi hatukusaidia nyinyi, tulisaidia wengine. Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mumekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana, na hatuwezi sahau. Kũringana na harĩa maũndũ makinyĩte gũkinya rĩu, mwaka twerekeire wa 2025 nĩrĩo ikundi itiganĩte cia ateti ikanjia kwarĩra, ũguo kwaya gwakorwo na ũrugarĩ wa ũteti kuma hau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũkui thitĩnji-inĩ cia matatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyonekanĩte gwĩkururia ona thengia mambura ma thigũkũ gũcũnĩria. Athii hamwe na matereba magwetete thogora wa ũtũũro arĩ mũhĩnga ũrĩa ũtomithĩtie mĩhang'o ĩno mũgarũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Mwena-inĩ wakĩo kĩama kĩa ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkinyĩrĩirie gĩtiongereire mathogora ma hĩndĩ ya thigũkũ nĩguo gũcaĩra a Kenya, ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. Mambura ma kirithi mathi mathiete na mbere na gũcũnĩria, mĩhang'o ya ũkui nayo ĩkĩnyita thing'a kũrĩa mũingĩ ũrambĩka thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ na nĩguo kũnyitanĩra na bamĩrĩ na endwa ao. Ĩndĩ mũgarũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mĩhang'o ya ũkui ĩthiĩte na mbere na gwĩkururia, ene matatũ magĩtarĩria kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa ũtũũro. Jamu tũmĩambagĩrĩria Limuru, tuthiaga nayo nginya Naivasha, tũgathiĩ na handũ tuthiaga na mathaa matatũ, tuthiaga na hakuhĩ tuthiĩ na mũthenya mũgima. Thaa ici gũtirĩ jamu barabara ĩyo, tũrathiĩ ũrĩa tuthiaga kawaida. Tukoraga tarastia kana mwaka ũcio ũrahĩtũkire, tũrakora ũthii kana athii mũtĩ marambia kũinũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũraka expect na namba nene mũno atĩ
kuma weekend ino kuma Saturday ni hau athini magũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene. Matereba aya magĩtarĩria namba ya athii arĩa maramũkĩra nĩ nini, ũndũ ũrĩa matarĩirie ũhotometie biacara yao mambura-inĩ maya. Hana na ũrĩa athii mahana rĩ, ndĩngĩhana ta ingĩamba kuongererwo gĩthemba kĩu. 800 900 tũrarĩia 600 o mũthii, tondũ na ithuĩ no tũrakĩmacaĩra tondũ mararĩra mũno matirĩ kĩndũ. To matereba marakaya thogora wa igũrũ wa ũtũũro, ĩndĩ ona athii thitĩnji-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi matarĩirie maũndũ kũrĩ o no mamahatĩrĩirie. Nĩ thĩna gũthi kwendia, nĩ thĩna tondũ andũ matirĩ kĩndũ, matirĩ kĩhũri, matirĩ kĩndũ. Wao mũthenya thĩinĩ wa thitĩnji ĩno ya Murang'a Shuttle Services nĩkuo tũkagĩra mĩrigo gũkũ Nairobi tũgatwara mwena wa Mũkũyũ. Na kwa ihinda rĩrĩ andũ aya matitwongereire fare, nĩ matũtwarithĩtio wega tondũ kũringana na ũrĩa mũrona bũrũri ũikarĩte maũndũ ti mega ũguo, biacara ti njega. Ihinda-inĩ o rĩu nayo ngwatanĩro ya ene matatũ bũrũri-inĩ ya MOA kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Albert Karakacha ĩtarĩirie matiriongerera marĩhi ma tigiti. Tumesema abiria wetu, because bila abiria hatuwezi tukafanya kazi ya matatu, waweza kusafirishwa salama. Na mambo ya bei tumeongea watu wasipandishe bei kwa sababu uchumi kwa sasa haiendelei vizuri, na tumesema kuwa pia madriver wa make sure gari inaendeshwa kwa masaa 8. Driver asijaribu kuendesha gari kwa masaa mengi kwa sababu inaweza kukosa mambo ya ajali. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Minister wa Girigasha Andrew Mwehia Karanja augĩte njanjo ya ng'ombe ĩrĩa ĩrabangwo nĩ thirikari ĩgũkorwo ĩrĩ ya kwĩyendera kwa mũrĩmi, kuona to mũhaka ng'ombe ciothe ithecwo. Karanja arĩtio hĩndĩ ya kũrekereria bataraitha ya thogora wa thĩ, na ĩrĩa augĩte ĩkwanjia kũnyagio guothe bũrũri-inĩ mũico-inĩ wa mweri wa mbere mwaka twerekeire na thogora wa ciringi 2,500, tũrĩa Gĩtonga wa Wambui aratarĩria. To mũhaka ng'ombe cianyu ithecwo njanjo nĩ amu ĩrathecerwo mwĩyenderi. Ĩyo nĩ mĩario ya Minister wa Girigasha Andrew Mwehia Karanja agĩtetera mũbango wa thirikari wa gũtheca njanjo ng'ombe na mbũri bũrũri-inĩ, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria mwaka twerekeire. Not mandatory, it is voluntary. The farmer will be asked to, if you want your animals kuchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha, hapana. Karanja ugĩte njanjo ĩno yũkĩte kũguna arĩmi kuona ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria mĩrimũ, oro hamwe na kũgacĩrithia nyama ya mahiũ nĩguo kuona thoko wayo nja wa bũrũri, na igũrũ wa ũguo akiuga gũtirĩ ũndũ mũhithĩrĩre harĩ ũkinyanĩria wa njanjo ĩno. Nothing sinister about what the government is doing. This has been happening all the time. We are also using local vaccines manufactured here in Kenya. Ũkĩte o rĩrĩa atongoria tũgĩru matongoretio nĩ President William Ruto makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera njanjo ĩno, rĩmwe ona makĩhũthĩra ciugo nditũ nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩbinga mũbango ũyũ. It's not dangerous to vaccinate human beings. How is it dangerous to vaccinate animals? Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Karanja arĩtie maya hĩndĩ igongona rĩa kũrekereria bataraitha ya thogora wa thĩ, na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyagĩrio arĩmi mweri wa mbere mwaka twerekeire na thogora wa ciringi 2,500 arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũnia bũrũri na kũgũithia mathogora ma irio. Make sure that we have food security in our country, and not only food security, we also need to be having food secure and also quality food. Because of the high production and good production, the cost of some of the basic items like unga have really come down. Ndereti ya njanjo kũrĩ mahiũ ĩrehete ware mwarĩ guothe bũrũri-inĩ, gũkũ namba nene ya arĩmi ĩkĩregana nayo. Kĩũria kĩnene arĩ nĩkĩ thirikari ĩratheng'ĩrĩria arĩmi njanjo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ũtungata wa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ Kiambu maya kũhotoma kwa ihinda kumana na atithĩrĩria a arigitani kũiga mĩro yao thĩ, magĩtĩtio nĩ kwaga kwamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru. Atithĩrĩria aya morĩtie thirikari ya Kiambu gũtĩa wĩra wao na kũmarĩha mĩcara ĩrĩa mararandũra na ũndũ ũmwe na gũtĩa ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire na ngwatanĩro yao, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria.
Mihango ya urigitani mathibitari-ini ma muingi kaunti-ini ya Kiambu ni mahotomete thutha wa ateithĩrĩria a arigitani kugomera wira na kuruturura amwe yao aria meguthiaga na mbere na wira wodi-ini cia arwaru thibitari-ini wa Kiambu. Ateithĩrĩria aya matongoretio ni atongoria a ngwatanĩro ciao kururungana kuma thibitari-ini munene wa Kiambu na gutwara mateta mao kuri mbunge ya Kiambu na thutha wabici-ini cia gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Nurses who have rendered services diligently at the end of the month, they only realize that they're out of the payroll without any memo, without any disciplinary process, without any lawful cause. And that is why, as nurses, we are saying enough is enough. Punda amechoka. Thirikari ino ndirenda gututhikiriria nitugeretie kumakinyira na matiretikira gutwariria turamacabire nginya na marua ira mararega ku respond kuguo tutiuma na any other option no kwira andu aitu tumire tugithie tugakore gavana mwenyewe atwire kiria kiragiria cokia andu payroll. Mararandura mishara yao ya mieri 3 iria matari mararihwo nginya riu na kuria thirikari ya kaunti ya Kiambu gutia uiguithanio wao na ngirimiti iria mekaniriire kirore hamwe. No aria tha ici matari payroll ni over 300 na tutiramenya uria guguthie na tutie kana yangi megukirutwo December payroll kuguo tutiuĩ uria thirikari irabanga. Mehitete guthie na mbere na mugomo uyu na gucokereria wira bona mateta mao maiguo kuria murugamiriri wa thibitari munene wa Kiambu augite ni mekwaraniria na wabici ya gavana niguo gutuithania kiremithia kiria kiriho kiria gitumite mishara gucerithirio na amwe yao kwaga gukorwo makirihwo mishara yao. And therefore, as nurses, we are going to proceed with our industrial action until all of our 300 of our members are returned in the payroll for the month of October and for the month of November, and to proceed as such in the month of December. Points mmeraise hapa na nimezipata, tutaenda tuangalie, si ndio? Tuangalie alafu tu engage na union tuone vile tutatatua hizi shida ziko nazo, si ndio? Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Maafitha a borithi na urigiti wa nyamu kaunti-ini ya Kirinyaga ni mambikite uthuthuria kumana na giko gia guthinjwo gwa bunda itura-ini ria Thiva Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuringana na ikari na ene bunda ici aici maraingirire micio yao utuku wa gukia Jumatano kuria maraire bunda ici na gucithinjira murango-ini wa kanitha wa Catholic ya Thiva. Toria Buni wa Thuku aratariria. Jawa kanitha wa Gathoreki wa Thiva Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo muingi wiyumiritie na niguo kwionera gicajama gia guthinjwo gwa bunda kiroko kia Jumaine. Kuringana na ikari bunda ici ireiyetwo micini itiganite na gucoka guthinjirwo guku undu uria ikari ya marakaritio niguo na njira nene. Njukiririo thaa 10 cia utuku nderwo bunda ciakwa ni cirikitie guthinjwo ndokira niketha njikire wira ucio ndokana ndona niguo kumanagia na bau nirio ngutaragirio ni andu aria makorereirie acio mekuthinjaga matwira mamonire mora mageria kumatengeria guti mundu ona mwabotire kunyiteka. Maugite ati kuona ati ni hindi mambura mathi guko manyitete thinga marekwira ati bunda ici ni ireiona guthinjwo na kwahotekeka gukorwo ati ni irenderio bucare-ini. Ni bende ya thiguko na ni turekwa at least andu maitura riri no tukorwo tukiria nyama cia bunda ibinda ta riri uguo ni turekwa na nikio turetia uteithio kuma kwa thirikari itugitire especially kuri andu aya maroka kuthinja bunda magasema ri andu metoro anaketaya makoya bunda ciao makathinja uguo ithuĩ ni turetigira especially kuma tariki 12 binda thiguku. Honge cia guthaitira ihoto cia bunda cia Anglican Development Services Mount Kenya East na Buruku East Africa magikomithia giko giki makiuga ati ni kiracokia muingi na thutha kuona ati bunda ici nicio mehokaga. Na ekina aya maguthinja bunda ni matugomeire muno ni tungiuria thirikari igie na gututeithia guchacio nako ni mambuceri
na kuria ithenjero-ini nigetha tumenye atiriri bunda ici citu ri irathenjwo na rate nene uguo irathie ku. Thirikari ni ingirire undu ucio tondu community ni egukorwo yithi tondu bunda wana cia githinjo ciothe ciathira ri nwe maya andu matigatahagirwo na ngari. Ũũ nĩ thutha wa kũhithũka atĩ gĩkĩro gĩa bunda iria irĩiywo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũthiĩte na igũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria arĩa mehokaga ndigiri ici gũcoka na thutha kĩmũtũrĩre. Nĩ thire hathara wa bunda igĩrĩ iria ngoragwo ngĩthũkũma nacio iria indeithagia kĩmaũndũ-inĩ makwa. Ndoka nda confirm ndakora nĩ ciakwa, twacoka rĩu twa ripoti kwĩ twabe OMB namba. Maugĩte atĩ ũici nĩ ũracũngĩrĩria gũthĩnjwo gwacio na thutha gũkorwo ikĩendio nyama na njũa, na nĩguo morĩtie honge cia ũgitĩri kũruta magũrũ ngũnia na kũmagitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo nĩ mambĩrĩirie gwetha ũrigiti mĩciĩ-inĩ ya ũramati wa arwaru arĩa mahotekete kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA. Arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ arĩa marĩ na mũrimũ wa kansa, kuona mũtaratara ũcio mwerũ ndũrarũgamĩrĩra ũrigiti wao ta hau kabere. Makiaria mũciĩ-inĩ wa Nyeri hĩndĩ ya gũtuga arwaru arĩa maramatagwo mũciĩ-inĩ ũyũ na thigũkũ ya Kirithimathi, thirikari nĩ yũrĩtio kũmũrĩka ũrigiti wa mũrimũ ĩno rungu rwa mũtaratara ũcio mwerũ, kuona rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrĩra mĩciĩ ĩno nĩgetha gwetha ũteithio hamwe na motungata makinyanĩru kũrĩ arwaru. Mĩciĩ-inĩ ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrora na ĩgakorwo ĩkĩhoya ĩheo ndawa cia kũigana kũrĩ arwaru arĩa maroraga o ũndũ ũmwe na indo ingĩ iria irabatarania kũrora arwaru nĩgetha gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Ũhoro wa kũmanage symptoms, ndawa icio rĩ nĩ marathiĩ mathibitarĩ-inĩ ũkaigua nĩ merwo gũtirĩ, mũndũ no athire akagũre, nĩ mũndũ ũrĩ na registered thĩinĩ wa SHA kana SHIF ĩyo nĩ arathiĩ akerwo ndĩrahota gũkaba and so forth and so forth. So thĩinĩ wa hospice nĩ tũrathiĩ na mbere na kuona impact ya ndeto ĩyo. Nĩ ndaoperetetwo mwaka wa 1989 koguo ndĩ na mĩaka 35 rĩu na mũrimũ ũcio, no rĩu rĩ hagũturwo nditũragwo handũ, no thĩna nĩ atĩrĩ mbagi ici rĩ ũngĩciaga rĩ rĩu ona ta kumĩra harĩ andũ ta inyuĩ ũguo rĩ ndakĩhota kumĩra kana kumĩra ona handũ harĩ andũ angĩ, nĩ tondũ already rĩu mĩrukĩ yakiuma nĩ ũkĩhuia ũkĩnungĩrĩre andũ. Tene nĩ maratũra NHIF nĩ ramaheaga chemotherapy, rĩu marathiĩ makerwo ndĩhĩtũkĩtio, koguo mũrwaru ũcio ndangĩinũkio mũciĩ akũrehwo gũkũ gwitũ tuhote kumwarĩria, tuhote kumurora na kumuhe ndawa iria cingĩmũteithia. Koguo nĩ turona atĩ korwo no kũgĩa na kaũndũ SHA ĩyo gũtũteithĩrĩria nĩ kũhota nginya gũteithĩrĩria arwaru aya aitũ, amwe mangĩ benefit kuma kũrĩ chemotherapy ona radiotherapy. Na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya. Nidonire gari thatu muthenya wa thigũkũ. Njĩtagwo Anna Cheng kana wagithe wa ithagari ene, na ndĩrenda kũmũwish Merry Christmas na thigũkũ njega na andũ mainũke wega. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Crazy Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana.
Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wina mufangoreko wa mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE, murehe Aberdare Technical College tumuthomithie kothi cia diploma na certificate. Twina kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, computer studies, media studies, electrical and solar installation, building and construction, plumbing, business and accounts na driving. Nitukoragwo na mutaratara wa kuriha fithi kahora kahora, ukiriha ciringi 3,999 o mweri. Turemita 300 kuma Karati na barabara-ini ya guthie Nairobi. Thimo ni 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Abotige Samar Dikereria Aba weterere hanini. Tarora Prita, gutire mundu urakwenda guku. Kwogwa wagereire gukorwo uri mwega hari ithui. Tumia. Rivo nivo tukinyanetie nawe riu ucokete riu kuthio ukathuga mifuko yakwa. Tiguo? Nigetha ugiceria evidence ye, nigetha ukiombigirire uge yanga niko hivi niko na hivi. Ni twacokereria na tukithi na mbere ni ati muingi wa itura ria Mucatha Kiamba ni muritie borithi metikire maranirie niguo magathike mitaratara ya ugitiri itura-ini riri thutha wa cieko cia njuragano na wikinae kuongerereka guku. Miri ya andwana aria ni atumia ni yonekanite itiganiirio githaka-ini handu-ini ha mweri umwe nake mundurume umwe kunyitwo ni borithi na thutha kwirikana ni erutite muoyo ari thero-ini ya borithi ya Mucatha. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ari na uhoro makiria. Muingi wa Mucatha uhingite barabara na gwakia miaki makienda kigiriko kiao guthikiririo thutha wa kuongerereka kwa ngero cia wikinae itura-ini riri. Tumia marakorwo makioyo gaburi-ini, angi magateo gate-ini, angi kiharo na angi kuria Mucatha nengi ya muico iria ya kiha mundu arakwiraire borithi-ini. Muri atwarogotire ri ni aripitwo na aripiirwo kwa bara na tukiheana horo ucio na tukirwo ni tukuheo feedback na tutire twaheo ona ndagika eno. Marurunganite thutha wa borithi kwaga gwikinyia mucemanio-ini wa muingi uria ugwetetio niguo maranirie ciigie uhaguku wa ugitiri guku na mucemanio uyu ugitirio thiku ya keri kirumaniririo. Kiuragirwo neighbor waku ri jirani waku nake ni oragwo ri ucio we hakuhe nake ni akiuragwo ri ithe ndurakiona wende unu next nikio turoria
mucemanio wekwo na wekwo immediately twaranirie nao tono kinyige tuko twina kiritagwo policing ya gukorwo tuikarania na thigari na raia tukorwo tukimenya mathina haria maraturutia no tutigakorwo thigari icio o icira ciroraga andu tugekorwo no thigari turonio ni raia ng'ombe na guku matiekona ni maragitura moke matwire ni ya muingi urakaretio ni ngero cia njuragano kuongerereka na gutire ikinya riri riratacukio gukinyiria riu ona andu aria moragitwo guku mena cases cia strangulations koguo na ithuĩ twina guoya ni turarigwo andu aya maratuita na tutiramanyitania matige kunyarara andu a mucatha ati makameta matinde macinitwo haha ni riua magacoka makarega guka kwa security committee ya Kiamba yaguo ni disbandwo kurehwo DCC ungi na anene othe a security marenda commissioner wa Kiamba guthagania baratha ya muingi niguo mebange kiugitiri nake komanda wa borithi Kiambu gucenjia amwe a maobitha a borithi niguo muingi woigue uri mugitire thirikari na ria mbere Inspector General na County Commander Mr. Michael Mushiri tukwenda full transfer ya administration yothe ya thigari guku othe makorwo mathie borithi ero meguka guku mathiuruke ground magathia nginya na guku nduma-ini tiguikaraga haha bara-ini ati kuhakwo endi wao ni manyitanire na borithi niguo mahote kuhukia ciiko cia wikinaĩ itura-ini riri handu-ini ha Inoro TV kuma Mucatha Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Indo cia mamirioni ma mbeca nĩ cirokire kũhĩa na ciatuĩka mũhu thĩinĩ wa nduka ĩmwe ya kwendia indo cia mbaũ thutha wa mwaki mũnene kũgwata nduka-inĩ ĩyo mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na kamanda wa borithi ceceni ya Ruiru Alex Shikondi, mwaki ũyũ wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thinacara na marekwo ũcũngĩrĩirio nĩ thitima ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Moses Ngige atinda mwena ũcio na nĩwe wĩna riboti ĩno. Kiroko gĩa thinacara nĩguo mwaki mũnene ũtumũkire nduka-inĩ ĩno ya Modern Furniture Pacific Ruiru. Indo cia mamirioni ma mbeca ikĩhĩa na gũtuĩka mũhu. Ndero Modern Furniture Pacific ya Nairobi nĩ ĩrahĩa. Ndoka kũrora na ndakora nĩguo nĩ ma factory nĩ gũkũhĩaga tondũ showroom gũtihĩte factory nĩyo yahĩa yothe. Some of the properties that have been burned, you can see this is the warehouse where the showroom is. That is where the machine is. Most area that was affected is on the machine side, and they have lost properties. And those machines, I believe they are worth over 50 million and above. There are some items which have been stolen. We ask wananchi during such an incident, do not take advantage of such an incident. We try to save life and property. But when you go and with other mind to steal people's property, we shall do investigations, and whoever will be caught with anything from this Pacific Furniture will be arrested and action will be taken. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka. Indi borithi marekuwa mwaki uyu ucungĩrĩirwo nĩ thĩna wa thitima amu nĩ ikũrĩte ũtukũ na mwaki watuthuka ndagĩka nini tu thutha wacio gũcoka. So maybe we suspect it might have been related to the blackout and the works that were being done. Nobody was injured. Ndingĩhota gũtuĩra ũkana ũmatua tweterera thigari ciĩke ũchunguzi wa kũigana ona kana thitima nĩ ikũrĩte Kenya yothe kuma utuko nginya hau thitima mwaki wambĩrĩria thitima ciacoka no tutirĩ na uma wa kuga rĩrĩa nĩ Kenya Power kana nĩ aya macinire tweterera arĩa mekaga ũchunguzi meke ũchunguzi wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tumenye kĩhumo kĩa mwaki ona niĩ no nyende kũmenya kĩhumo kĩa mwaki. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa nduka ĩno Gibson Murage akiuga nduka ĩrĩa ĩhĩire nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na macini cia gũthondeka itĩ no ĩndĩ thito ya indo iria ndĩku ndĩnahutio nĩ mwaki akiuga gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũyũ. Niĩ ndĩwoire ũhoro wa kawaida tondũ gũtirĩ mũndũ waumia kĩrĩa ndingĩigua kĩahutia ngoro yakwa nĩ kũigua kwe mũndũ wagĩa injury kũu thĩinĩ so ndingĩ serious hau nĩho mũndũ ambagia kũrwara ũkanjia kũrwara high blood pressure macukari ũbataire kuga this was a normal day ta muthenya ũrĩa ũngĩ ũkauga ndĩrera Ngai athongiri mbere nĩgetha kambuni ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere na tondũ showroom citũ ciothe gũtirĩ handũ ciahutio rĩ showroom ya Modern Furniture Pacific na Ikuru ĩ sawa ya Nairobi ĩ sawa ya Nyĩrĩ ĩ sawa no factory yahutio. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ tacukitie makinya manene harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere matũra-inĩ na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, ũrĩmi, oro ũndũ ũmwe na tabarĩra cia kũgacĩrithia mabarabara na mathoko. Ũũ nĩ uge wa gavana wa Kirinyaga, gavana Anne Waigũrũ akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mwaka kũrĩ mbunge ya Kirinyaga taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Tore mwandĩki witũ Boni Wathuku aratarĩria. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ekinyĩtie mbunge-inĩ ya Kirinyaga na nĩguo kũheana ndũmĩrĩri yake ya oro mwaka harĩ gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari yake ikinyanĩirie honge-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na ũrigiti, ũrĩmi hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Ũmũthĩ tuma na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga State of the County Address na tũkaga gũkũ bunge kũheana riboti ya wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mwaka ũcio na kũringana na promises iria tũkoretwo tuhete andũ a Kirinyaga. Harĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Waigũrũ augĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gwaka mathibitarĩ matũra-inĩ hamwe na kwambatĩrio gwa ikĩro kwa mathibitarĩ ma Kĩanyaga na Kĩmbĩmbĩ na marĩa makirie kũrĩkĩrĩra na rĩu mũingĩ ndũgũkorwo ũgĩtangĩka hĩndĩ ũretha ũgima wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa sekta ya ũrigitani nĩ ndona kwĩna makinya mbere tondũ ũngĩrora para thibitarĩ ya Kĩrũgũya amĩrutire yarĩ level 4 na level 5 na most of the equipment ni equal na facilities na the project na facilities iria ingĩ nini na turona kuna a lot of improvement kwena dispensary almost 20. Harĩ mũgomo wa arigitani, Waigũrũ augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga ndĩrĩ na thĩna wothe, kuona atĩ makoretwo magĩtangĩkĩra arigitani na njĩra njega na nĩ magũkorwo makĩandĩka wĩra arigitani 48 na tũgũthiĩ na mbere o ũguo gũkorwo na functioning service na ithuĩ nĩ tũrerutĩra mũno ku make sure madagĩtarĩ aitũ nĩ mararorwo ũrĩa kwagĩrĩire, marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire na tuone ũrĩa tũngĩmateithia kũmahe support nĩguo gũkorwo na continual service delivery. Harĩ ũrĩmi, Waigũrũ augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũra arĩmi na njĩra ya kũmahe indo itiganĩte cia kũgacĩrithia mĩenderie na waki wa thoko cia kĩrĩu. Thirikari ya kaunti ĩkĩhota gwaka thoko 18 na 4 cia gĩkĩro gĩa kĩrĩu na iria irĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Na Kirinyaga nĩ yakĩte nginya thoko special ya thamaki. Rĩu gũkũ twĩna thoko ĩrĩa yendagia thamaki na thamaki iria ithuĩ tukoretwo nĩ tũraproducera gũkũ Kirinyaga nĩ ũndũ nĩ tũhete arĩmi aitũ capacity na training ya gũkũria thamaki. Mwena-inĩ wa MCA mbunge-inĩ ĩno nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti. Gũkũ nake MCA Eric Mũcina nake akĩũria thirikari ya kaunti kũgacĩrithia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na especially niĩ ndakena mũno tondũ gĩthomo nĩ ndona nĩ aragĩkĩrĩra mũno, nĩ uga nĩ eko upgrade irathi iria itenjaga na maũndũ ma uniform kũhe ECD classes nini student ona nĩ yumerire mũno. Nĩ atwĩra ũhoro wa health na gender na njuge nĩ tũracokia ngatho ithuĩ ta aikari ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa gũtwakĩra gender based violence center. Recently nĩ tũkoretwo tũkĩona kwĩna issues cia gender based violence center ikoretwo irĩ igũrũ ona makĩria ta ithuĩ andũ a Kirinyaga nĩ tũkoretwo tũrĩ affected. Rĩu korwo nĩ 2025 thibitarĩ ĩyo reke ĩgakoragwo na ndawa tondũ ĩtikoragwo ndawa. Reke andũ matige kũthiaga kũgũra ndawa chemist na thibitarĩ iria inja, matigage kũthiĩ kũgũra gwĩko x-ray nja, matigage gwĩko mathimi nja, maũndũ mothe nĩ mekagĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thogora wa irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na koguo kũhinyĩrĩria arĩmi harĩa hakuĩte mbũri ta tha nĩ ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ cia matumbĩ, kũrĩa thengia wa irio cia ngũkũ kũgĩa goro, thogora wa matumbĩ ũtirũkĩte hanene. Na ta ũrĩa Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria, anyiti itemi thogora-inĩ wa irio cia mahiũ nĩ macamanĩtie rĩrĩ nake minista wa ngirigaca eranĩire nĩ mekũgũithia magoti mamwe ma arĩithi a mahiũ.
Arĩmi a mahiũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩkĩrĩria mwaka matukĩtie ithithi, kuona baida yao mwaka ũyũ nĩ ĩrakunderire kana ona marathiĩ hathara. Ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ nĩguo tororoketie makĩria, kuona thengia wa thogora wa irio cia ngũkũ kwaga kũgũa. Thogora wa matumbĩ ũgwĩte kuma ciringi 470 harĩ tũre ya matumbĩ 30 nginyagia thĩ wa ciringi 350. Ũhinyĩrĩirie ng'ombe mũno, ndeka mathabu yagĩrĩirwo nĩ gũkũrĩa kuma 3,000 rĩngĩ na 400. Hĩndĩ ĩyo wahingĩrĩria ng'ombe mweri mũgima, no ũkoraga rĩngĩ kĩrĩa ĩragũcokeria nĩ kĩndũ kĩnini nayo ngĩhe wĩra. Ndeka quality irio njega cina quality njega nigetha onacio mahiũ maitũ nigetha mahote ku produce iria rĩingĩ, ona ngũkũ citũ ihote kũrekia matumbĩ, nĩ tondũ irio itirakorwo cina quality njega. Na itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia athĩi ya irio cia mahiũ, athuthuria kuma mayunivasĩtĩ-inĩ, mabengi o hamwe na honge cia thirikari iria ikonainie na mahiũ magĩte na gĩikaro na honge ta Latis Africa kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands, kuona nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongoretie harĩ gũthondeka irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mahiũ na thogora wa thĩ, thengia wa gũkorwo wĩ bũrũri mũnini. The four key topics that we addressed today was one, how do you go and reduce feed costs by 10 to 30%. So we set ourselves bold goals, also to really address the discussion. The second one was on harmonizing regional standards. Harmonization was spoken about, so both in terms of HS codes, but also in terms of taxation. Magoti maria mekiritwo ma importation magakorwo mari iguru muno, koguo ithuĩ ta private sector tukauga ati the cost of doing business na kindu kingi gitagwo the ease of doing business no nginyagia turore, tondu ngirora for example arĩmi a ngũkũ mũthĩ thĩinĩ wa Kenya, tray ya matumbĩ kiuma ciringi 310 nĩ hinya mũno mũrĩmi ku break even kana kuona kĩndũ. Maũndũ mamwe no tũhote gwĩkĩra gũkũ, for example no tũhote gũkũria cotton, tuge na cotton seed cake, no tũhote gũkũria soya. Makĩiguithanĩria hamwe na mangĩ bata wa thirikari kũnyihia magoti ma irio cia mahiũ, bũrũri gwĩkũragĩria indo iria ithĩagwo igathondeka irio cia mahiũ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Na hau hakũgũithia magoti ma indo iria ithondekaga irio cia mahiũ, Minista wa ũrĩmi na mahiũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Andrew Karanja nĩ aretĩkanĩria naho rĩrĩa aracerete mwena wa Karĩma Mwaro Kandara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Irio cia mahiũ nĩ ndĩramenya nĩ iragĩa goro, na kĩrĩa kĩratũma igĩe goro nĩ mbembe, kĩndũ kĩa mbere tondũ nĩ gĩkoragwo na bata mũno. Tũronire mbembe nĩ iragĩa goro, irio ingĩ ciĩkagĩrwo ta protein concentrate nĩ iragĩa goro, na nĩ tũrarĩrĩria na andũ arĩa mathondekaga irio cia mahiũ, tũreka nĩ tũkũmahe maipoti nyamũ imwe nĩgetha nyamũ icio cithiĩ na thĩ, na nĩ tũrenda ona arĩmi nao mathomithio ũrĩa marĩ formulataga irio icio kwao mĩciĩ, to mwaka ũgũre irio kwa nduka-inĩ. Kiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrũmĩrĩra gwĩkururia kwa macira na magoti mamwe kũiyũria macira marĩa maninaga mĩaka mĩingĩ mangĩgatuithanio, rĩu honge itiganĩte cia mabũrũri ma nanja nĩ ciambĩrĩirie gũthomithia maabitha a honge ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa mangĩteithia a Kenya gũtuithanagia macira nja ya magoti. Victor Kinothia niwe wĩna ici. Macira maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkururia na kuoya ihinda iritũ mangĩgatuithanio kumana na ũnyihu wa acirithania hamwe na itũmi ingĩ. No mabũrũri mamwe makoretwo makĩhĩmbĩria mũbango wa gũtuithania macira mamwe nja wa igoti, na rĩu kũhĩtũkĩra ikundi itarĩ cia gĩthirikari na honge cia kĩwatho cia mabũrũri macio nĩ ciambĩrĩirie mathomo kũrĩ maabitha honge itiganĩte cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ na thirikari cia kaunti. Mediation can resolve almost everything. There has been a notion in Kenya that we cannot mediate criminal matters. Criminal matters are mediatable and people do mediate them. So we have land matters, especially these people are going to resolve disputes related to land disputes. Maabitha 46 arĩa mambĩte kwamũkĩra mathomo maya na marĩa marathiaga na mbere kaunti-inĩ ya Murang'a makĩamba gũtũmwo mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ciĩko cia ũici wa mahiũ na mbara cia mĩhaka ciumagĩra mahinda kwa mahinda. Kaskazini mwa nchi tuko na shida mingi sana za cases za jamii kukosana kwa sababu za malisho, kwa sababu za ardhi, kwa sababu za familia, mambo mingi sana.
na kesi kupelekwa mahakamani huwa ziko na mashida mingi sana. Zinachukua muda, zinahitaji pesa mingi, mawakili wanakula watu, ziko mambo mingi sana. Sasa kwa sababu sasa sisi tumefunzwa na tumehifadhi na tumejua namna ya kutatua shida za jamii nje ya koti, tunaweza kupeleka hii mafunzo kwa jamii zetu. Mambo ya GBV tuweze kuhamasisha jamii zetu na kuwaleta pamoja kutumia mambo ya mediation. Hii ni kuhakikisha kwamba familia zetu na jamii zetu wanafikia kwenye uwiano nzuri na kuweza kutatua shida ambazo wamekuwa wakipitia nazo. Gukiri uguo ritana nirikitio kuria Kenya othe kuhimbiria njira ino ya gutuithanagia macira mamwe nja wa igoti, amwe ino no njira ngiri na umithio makiria. So I will encourage also my colleagues, servants of God, that it's good also to use this mediation, and also other people, this is the best way. Instead of taking to court, it is the best way to use mediation. Aria magunikite na mathomo maya ni matariirio ria meguteithiriria muingi gutuithanagia macira. Need to settle, and this is the best course that people are supposed to take, instead of people going to court within the corridors of the court. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Umuthi ari muthenya wa tafarira ya mwanya ya Kenyo na Kenyo wa Jirometa Al-Hakim ni aranire na atumia kuma itura-ini ria Kamunyu-ini Gatundu ya Rugongo aria mamathaga uboco wao kuma ngurumo-ini cia nduma. Atumia aya maratariria uria wira na urimi wa nduma ukoragwo tari. Ndaugire ndikaria thithino yene ate niguo guku ndini itura-ini ria Kamunyu-ini giki ni gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo na guku ndini ngurumo-ini cia nduma kuria njukite gucemania na aria methaga cia kumugia gitunguru kwao mucii kuhitukira ngurumo ici. Mugunda ni nimaga munene hanene tondu ringi nguka thaa 2 na ngoimira thaa 8. Turokaga guku thaa 2 cia rucini. Riu tukarima tugakinyia thaa 7. Tukaigua ningi tukahuruka ringi ngoro ni hanene tukakua kindu gia kuria tugaikara thi. Tukaria tugacoka mugunda. Atumia aya makomboraga migunda ino na gucitua ihumo cia mathiro na riria wira waingiha mokaga nginya na ciana ciao rikinyanĩire miaka ya kuruta wira niguo guteithania wira-ini uyu. Maita maingi guku ithuĩ tukomborithagio kaposhoni ka makinya kuma 4-5 3,000 no raihu wako. Hihi thugura ya nduma nĩrĩ umithio? Nduma maita maingi guku ikũraga na mĩeri 6. Nduma njega biũ mĩthondekete, nduma ndungu njega. Ũkũhota kũbanga nduma ĩyo kuma nduma 3, nduma 4. Ndakũra nduma rĩ nyendagia cia ciringi 1,000. Faida yakwa rĩ nĩ nguona ya ciringi 500. Nduma ici hĩndĩ ĩrĩa ciakinyanĩria rĩ nĩ twendagia o mbeca cia kũhota gũtũteithia. Na kungi tugakorwo twina kunini na tugakomborerera kungi. Na tondu gutiri wira utakoragwo na mihinga ri ni hathara iriku arimi aya macemanagia nacio urimi-ini na wendia wa nduma? Koragwo rimwe kwina hathara ya nduma tondu kwihinde kungiura mbura nene muno taruteri eroirite. Riu nduma icio ihane ta mai macio ma furadi muno tondu nirona ni kundu kuigananu. Mai macio riria mari furadi ri nduma ici inywe mai muno ri ni mukuremwo ni kuiruta tondu kwina mai ma kwaraha. Riu mai macio magiria muirute na ihenya ri muri ciruta mai macoka thi nayo mumenye ni mugute nyinga ingi tondu ni mukurenga part ya nduma imwe muteni tondu wa kubutha. Tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tugakũngũĩra atumia aya nĩ kwaga guoya wa gwĩtũma na kũgeria gũkũ magĩtĩkia atĩ gũtirĩ wĩra na kawĩra na Kenyo na Kenyo cianagĩra nda. Wa Jirometa wa Al-Hakim, Inooro TV.
na rivotio ya Wajirumeta Al-Hakim ni utoka wikiri nao nitugucoka tucokererie tugathi kuraya. Giria Kenya ria mabura ma Christmas tugikungwira mwaka uyu ona kuri na morito maria makoretwo kuo no tukirianira na kunyuanira turirikane aria matari jitago muriki wa mucoki na kuma ceceni ya Inoro TV ndirakwerithiria thiguku njega ya Christmas ina irathimo na umithio. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Abui, ino gakoro Christmas ya kipeke. Tondu riu niturahingirie meririria maria twari namo mwaka ukiambiriria. Ina nema kuma unegeo chaito dinsu ni Fahari Homes. Ya broti to ya kurekithioko. Ninyonete ukiraga wi mukengu o muthenya. Nitwite arata aitu othe. Christmas tugathinjira broti ne itu. Tukimunagia broti icio ingi itigarite. Nigetha ona matuike maneiba aitu. Yeni, na teri ne monoru. Ona no kuhandwo njugu. Jae ona kana mboco. Na ndeshua negukena muno. Ona tareke njurie ni broti cigana itigarite. Hello Pragia. Andu no mone broti cia kithioko thiguku-ini ino. Eni, ona muge katuthie hamwe. Na ri kana ofisi yeha. Ni Naivas ya Kamakis, 3rd floor, kana tohore thimu namba 0704 000 111. Good. Merry Christmas and see you soon. Moremi, reu to kulima tu, no ni kulima na guthondeka mbeca. Destiny Farms Juja ni marakwenderia na gukurehera na ihenya tucui twa commercial layers, broilers, improved kienyeji, o hamwe na ngurwe kuma bururi wa South Africa. Oho ni turakwenderia mimera ya thara imported, uria wina protein ya iguru muno, uwate ona ndurabatara kuhe ng'ombe yaku dairy meal irite thara uyu. Cerera Destiny Farms Juja Town, faravaraine ya Juja Farm, kurigania na kabuni ya kweja boa hole ya Magiline Solutions. Vimone 0722574924 kana 0722527549. Destiny Farms, uremi ni utoga. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Igoko irambiriria tene mwaka uyu na nikiagoko kwa Mawega Company Limited tena offer target githia Happy Land area ikoma hi kilomita 2 kuma barabara nene ya Kangundo Road. Brati shishango kutoka kwenye na thogora mufashiru muno kiria wa shilingi 550 Goko kwina mai thitima ogiteri neighbors actually no yotakinyete Brati shode cia Happy Land Gardens shena ready title deed ndogetigithie sherehekea Krisi na Mawega tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Jingle bell, jingle bell, jingle
muciĩ no wĩrũmbũiye na mwago wa rwĩmbo ũtarĩ watũngana naguo. Wa mwathani ũkũngũĩri wa nyĩmbo thuranĩre wega. I wish you a Merry Christmas na Happy New Year. Itanya rĩ gũgũcanjamũra mambura-inĩ mothe ma thigũkũ. Feliz Navidad, Feliz Navidad. Reke tũkũihũrie na gĩkeno kĩa mambura na mĩgambo ya Christmas oro gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV. Nitwacokereria na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ. Gĩkundi kĩa arutani matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na mathomo ma gũteithĩrĩria kwambatĩria gĩkĩro kĩa mũbira wa magũrũ mwena ũyũ. Oho arutani aya mathingatĩtwo kũhũthĩra mweke ũyũ kũmenyithia bata wa kũgitĩra nyoni mũthemba wa mĩhau. Maya nĩ mathomo maheanĩtwo nĩ kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ VFB kuma Germany ũnyitanĩire na gĩkundi kĩa ũgitĩri wa mĩhau kuma Nyandarua. Tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Muoroto wa gũtabania mathomo maya kũrĩ arutani nĩ kũmathomithia njĩra itiganĩte cia gũkũrana na gũkũria taranda kũrĩ arutwo arĩa mathomithagia. Tukaba traini coaches ya mũbira nĩgetha mahote gũtũteithĩrĩria makĩhũrithia mũbira na andũ arĩa marathaka mũbira nao nĩgetha matuĩke our ambassadors gũ-communicate ũrĩa tũngĩhota kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We found the project of the CCV and we were happy to come here, also like the Sport for Development program, to introduce the teachers and the coaches, and so this is why we are here. Oho kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa ikundi cia kũramata marĩa matũrigicĩirie, anyiti itemi aya marahũthĩra mũthako ũyũ kũmenyithania bata wa kũgitĩra nyoni mũthemba wa mĩhau ĩrĩa ĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhuka. And the teachers learn a lot about biodiversity and protection and sustainability, and they can tell it to the young people in their schools, and so everyone wins. Tondũ marĩ na ciana nĩgetha mahote gũcierethera ũrĩa mangĩrutithania wĩra nacio nĩgetha through kĩrĩa mendete ta mũbira ũguo makona bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We come here to bring some stuff for them, but also the knowledge to improve their skills, and this is a win-win situation. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa gatatũ kĩa arutani kũgunĩka na mũbango ũyũ. Ngĩribota Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia rĩu nĩ mambatĩrĩte nginya namba 5 rigi-inĩ ya FKFPL thutha wa kũhota Ulinzi Star na bao 3 gwa gĩbũgũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngucanio ĩrĩa ĩthakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Gor ĩrĩ na point 21 marĩ na ngucanio ĩmwe keheri-inĩ. Oroho kĩharo-inĩ gĩkĩ bao ya mũmwe ya mũthaki Alvin Mang'en yahe Police FC ũhotani magĩthaka na FC Talanta mathaa-inĩ ma mĩaraho. Police rĩu nĩ ya gatatũ mũrũgamo-inĩ wa metha marĩ na point 23. Atlanta nao macũngĩrĩirie namba-inĩ ya ũgwati wa kũharũrũkio ngathĩ-inĩ kĩmera-inĩ gĩũkĩte. Gor Mahia katika mchezo uliopita, Jacqueline Juma anaambia vipi, mnacha pasi na pita nyuma yenu. Alvin Mang'eni na hau nĩ hote gũkorwo tũgĩtĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 3. nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarĩ wa Nyũtũ, mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangarĩ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.